Ati ona kigeranio giekwo ni gwatwikire 40% igakorwo iri in the continuous assessment ici mekaga ni arimu, 60% yatwikire nio summative tiguo, na ni Elijah na Mercy ni maronania uguo. No thuthuria ndona haha andu makiaria thiini wa kameme, ni ndona ati televisioni-ini gutire muciari wauga ni aiganiire, tondu iyo ni sample very important, tondu andu acio mauma na kuna na kuri, sample iyo kana gacunji kau ni kara represent aciari othe thiini gwakorwo no tuge kuria guothe gukwaragio, tondu nituona kuma Nyandarua, kuma Naikuru, kuma kuria kungi. Koguo ri competition ona gwakorwo ni twerirwo ni guthira tima, mwana agagitwarwo STEM na njira iriku, ni marks iria ekite atia. Koguo kana nitucibatithie John kana Joseph na yari hiti no iriria nyama. Koguo uria tungikiuga ni ati gutire competition ininitwo, na ciothe ona igeranio ici ni muraigua ni 60 and 40% nigetha ciuke 100. Na uria ningi kiuga ati twina mieri 6, no riu angikorwo andu othe tiganiru ri turugamie mugithi, no nginya twitikire ni hakire mahitia angikorwo muingi, tondu ona katiba yugaga ithue a Kenya na ithue turiki thauti. Koguo angikorwo Kenya ni mauga uguo, na no tumenye ona ceceni ingi cingi replicate kana cicokere tabarira eno, tuone kana andu othe niguo marauga ri ni tubataire kuga ati bururi ni wambe ni tuge ni tugute mieri ingi 6, no mwaka uyu tukorwo tukimenya ciana ici ni iguthi wega. Koguo no tukiuge uhoro wa wihariria ni twaigua nduriho, uhoro wa aciari gutwika ti akenu na ni frustrated, ni mwaigua matiramenya combinations ici niki, ni njira imwe ya kuonania ni hari handu hatathiite na mbere. Koguo no twambiririe ku address indo icio, tondu aciari acio ngiri icio 5 no ikaiura arutwo kuringana na ino tugaga the final grade, tondu giki mwarimu Elijah kugaga ona Mercy mekugaga ni kigeranio gikakorwo gi count I think 60% of the total score, no na he 40. Koguo ri angikorwo ekunyita 40 acoke giki kingi nenyitire 25 na 65 tiguo. Koguo ni hari undu ucio ugatuma uhoti wa murutwo utume aikio kuria aiganiire na uhoti wake, o turi ona ithui ni twacaguraga secondary schools, ugacagura national, ugacagura ya provincial na ugacagura local nona na ya district, na angikorwo ni waremwo ni iria ri waikagio automatically ino kana ona ugaikio iria ndi muriganitie nayo mucii. Ngwiciria uhoro ucio ndungithira. Alright. Tondu niyo twitaga merit, mundu uria nie ndanyita marks ici na no cinjikie. Riu mundu ungi ta Elijah ndingiuka na ni anyitire 87 twike uguo. Ni gukiri nyamu ino itagwo affirmative action, ona ni huthagirwo thiini wa COOPS, ati kuria ciana ci githomo gitari kiega no tukiuge acio no maheo ta marks 5. Alright. Niguo githitiguo ona aya kuria kwega makoragwo riu mena marks 2
above aria gutari kwega. Riu nituge affirmative action neo ingiteithia tondu kwi ciana ithomagira cukuru rungu rwa miti, kwi ciana ithomagira kundu gutari ite, kwi ciana ni ndathire ngakona no na guku miena imwe ya Kenya ni kirathi kimwe aya marorete na guku naya na guku na gitiri gayanitio. Mwana ucio ndangika ta cukuru imwe ndirari standard 4 mareka robotics. Matingigananio. Thank you. Thank you. Mahinda namo matigetagirira muthamaki niguo kana riua Paris ni riua na riua githie tore rithondeka mahinda riua ritigetagirira muthamaki no tondu gutikire na riua ri ni mahinda tondu mahinda maitu mathiete makunderete. Ndenda ndimuhe mundu sekondi 20 giakuga kiugo kia mwisho tu tuthie tugo tureketie tukumberie naye Madam Mercy sekondi 20 tu. Thank you Kimani wa Ngunjiri. Ni ngwenda kuga atiriri tutigũikara haria turi, ni tukire na iguru turore kuria kuhitanite na ihenya muno tuye guthondeka ni tondu tutikae gute ruriri runene muno rwa the first grade 10. All right. Thank you. Teacher Elijah sekondi 20. Thank you muno. Nino kuririkania athikiriria ati kuri subject very compulsory thiini wa pathway ciothe. Koguo mwana no nginya ende Githungu kana ende Githweri kana areka kwenda Githweri kwina KCL. Areka gwika uguo eke kindu gitagwo essential mathematics na physical education. Asante. Na combination iria ina ithatu, koguo in senior school tuweka subject 7. Thank you. Inya compulsory na ici cia combination ithatu. All right. Thank you. Asante sana Prof. Ni Kimani nguga thirikari ne amenya mathenya maria meku ona ihenya ni matume andu icagi-ini ona street-ini ona macukuru ona micii-ini o toria twataragwo thiini wa census kana hindi ya kura mamenyithie na matare aciari uria magirirwo ni gwika ihenya muno nigetha gwikinya mweri wa 10 mwisho muciari wothe ni mukenu ni githomo giki. All right. Thank you muno ataramu aitu gathoni wa ng'ang'areke ngonagererie mwaro uyu niguo hihi ugitumenyithie nake mwiroreri arakiuga atia ndumiriri imwe kana igiri tukihinga. Thank you muno makiria Kimani wa Ngunjiri. Na he muciari haha uranjira atiriri, very informative discussion with sober mind, no shouting and talking at each other. Kudos for the guests and giving your views a break from dirty politics. Ndigwiciria uyu ni mundu kiendaga uteti muno no ni thengio muno makiria Professor ataramu aitu Mercy Elijah, thengio muno makiria. Haya, reke tukorwo nduke kana turi na ndumiriri kuma kuri twina cio. Thengio muno makiria Jackson Wambugu ni mutuhei mwerekera na tutambite gutiriha ndereti to kana tafarire no gucokerere kiuria gitu kigimainie na ndereti ya muthenya wa umuthi. Mwiroreri wa Kameme TV kana muciari, hihi we ni moritu mariku utunganite namo ugithura thukuru ya senior secondary? Twitikirie tukorwo tukiamukira riu macokio maku. David urauga, kindly elaborate on how pupils will qualify to the various school cadres. Gwiciria kiuria kiu Kimani wa Ngunjiri ni gicoketio. Thengio Teresia Moya. Tugithi na mbere na kwamukira macokio maku kana hau niho tugukorwo tugitirihira mutuhei mwerekera Jackson Wambugu. Teresia Moya, thengio. Hakuna shule ya karibu iko na subject zile mtoto alichagua. Ona kiu ni giakorwo gikiariririo haha. Shimaina uruga, shule yenye ilikuwa karibu na subject yenye mtoto alichagua ilikuwa Kisii na Meru. Tuma ikereka-ini ria mbere tugicokia kiuria kiu. Anthony Gacunga uruga, ona ciana ciacagura thukuru iria meguthie tikuo metagwo tondu nginya
ona urauga atia na anake nginya maremetwo thukuru. Okay, kuri anake aria maretwo thukuru-ini cia airitu. Thengio muno makiria. Koge wa Nyakahura urauga cukuru cia hakuhi itire na subject iria arutwo maracagura. Thengio na kiu ni gicokirio. Charity Shege, hii ni ile Kenya tu utapata tu zenye ulichagua, hakuna hata moja ameitwa. Thengio muno makiria Charity Shege ni undu wa gukorwo kiaraniria na ithue. Onawe mwiroreri wa Kameme TV tugagicokeria ngatho.